Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri ni twacemania o ringi hotorea ngukwirite ni tondu wa mohoro maya ma Inoro thaa ithatu ni thabari ya ithaa rimwe ya mohoro kuma Ng'ongo na Ng'ongo toria maharirio ni andikitwa mohoro tucoke ni turi Tiriha na Ndereti. Mugeni witu muthenya wa umuthi ni governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Dagitari Irungu Kang'ata ni aguka nigetha aranirie na inywe andu a Murang'a koguo ciuria ni ciambiririe guka 22488 ni namba itu ya SMS. Wewe thini wa Jamhuri ona wewe ja Jamhuri karibu sana mohoro-ini ma Inoro thaa ithatu njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya cikwetagwo Liz Wangari. Karibu sana Maria tukuhariri Inoro thaa ithatu. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. Ciuria cia kuria Ndiang'ui Kenyagia ari guthie na mbere kurio. Kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu vingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Hata Nebukadnezar alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Family ciaria makuire mirurungano-ini gutetia kwigucia kwa mihango ya guthurima miri. Tukaruta ko atongoria a rucio rungi. Turagwo tokoro Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi tondu ari na wendi wa guthoma. Family ya murutwo wa form 4 wa rathirwo moro kuririra kihoto na atongoria kwendekithia watho wa kurunga uria mirurungano iri tabanagio. Karibu sana origi. Murugamiriri wa ruhonge rwa guthuthuria ngero cia wikinae DCI ni athitwo origi ekinye igoti-ini wakana kiumia giki gutariria kuria mwanake uria wiriga kunyitwa migwate Ndiang'ui Kenyagia ari. Mucirithania Chacha Mwita arutete thama jino thutha wa Mohamed Amin mari na munene wa borithi Douglas Kanja kwaga gwikinyia igoti-ini kana kurehe Ndiang'ui igoti-ini ari muoyo kana mukuo. Mwangi wa Maina no ratuhingura mohoro ma Inoro thaa ithatu. Muthenya wa keri igoti-ini ria Milimani mucini munene wa Nairobi family ya Ndiang'ui Kenyagia igwikinyitie na mwihoko munene magitanya munene wa borithi Douglas Kanja na murugamiriri wa DCI Mohamed Amin ni megwikinyia igoti-ini gutariria kuria mwana wao ari kana mamurehe igoti-ini ona kana mwiro wake kuringana na watho wa igoti. Indi Kanja na Amin matinekinyia igoti-ini na handu-ini hao matumira wakiri wao uria utitirithetie Ndiang'ui ndanyitirwo ni DCI na ndari moko-ini mao. And so, Your Lordship, the second petitioner is not in the hands of my clients, neither is in their custody. Wakiri Martha Karua uria utongoretie kihiri kia mawakiri cira-ini uyu akiuga Kanja na Amin ni manyararite igoti. Nothing whatsoever has been said about their blatant disobedience of the court order. There has been no compliance. Karua erite igoti gutiri undu ta Kanja ati Ndiang'ui akuirwo ni DCI na no moe kuria ari. And the conduct of the DCI and the police generally in this country in matters relating to abduction leads to the inescapable conclusion that indeed they arrested him and then ransacked his house. Mucirithania Chacha Mwita ni aiguanire na mawakiri aria mararugamirira Ndiang'ui akiuga maafitha a DCI ni omonirwo ria muthia nyumba-ini yake na gutiri undu mundu angiurira moko-ini ma borithi atoikaine kuria ari. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship.
So let's stop doing drama and stick to what the constitution speaks to. Ihoya ria wakiri wa DCI akiuria igoti kuheana thiku 7 cia guthuthuria kuria Ndiang'ui yari niritumurite marakara na matuko ya igoti-ini. Mudurume uyu agiukirira honge cia ugitiri bururi-ini. This is not right. Why should they abduct someone and instead of producing them to court, they come here to start telling us stories about, I don't know, my client did this. Your client what? Then what are we supposed to do? Mawakiri moritie igoti kugitira wiathi wa muingi. Makiuga bururi ni ucokete matuko-ini ma kuigio terwo. That even during the Nyayo era was better than the era that we have, because at the moment we cannot even get a body that we want. Gukiri uguo munene wa DCI Mohamed Amin athitwo ni igoti gwikinya wakana kiumia giki kana arehe Ndiang'ui igoti-ini. Family ya Ndiang'ui kuhitukira wakiri wao ni irakaritwo ni munene wa borithi na DCI kwaga gwikinya igoti-ini na kuga ni maiganire na uria igoti riratwarithia cira uyu. On behalf of the family ni maigua maririfitwo ni igoti uhoro acio wa gukorwo makiigua igoti-ini. Manturake hope for the best ati hari ari in good health and safe and maigito wega akani agimena we don't know no hari ari tura hope he is very well and safe. Oho Mathakarwa erite igoti mamwe ma maratathi ma indo iria ciahithukirio nyumba-ini ya Ndiang'ui ni DCI ni mathogetwo ni ruhonge ruu. Arethi ko 10 kuma riria Ndiang'ui Kinyagia anyitirwo migwate, family yake yomberirwo ni kehana maithori itoi kiria mwana wao aragererio. Mushirithania Chacha Mwita augete gutari nganja maabitha a DCI ni moyo kuria ari na agathana akinyo igoti-ini ari muoyo kana ari mukuo. Munene wa DCI athitwo gwikinya igoti-ini gutariria kuria mwanake uyu ari na niki kigiritio arekererio. Girifotera Inooro TV de igoti-ini ria Milimani mushini munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mihang'o ya uthuthuria wa mĩrĩ 6 ya andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ yambĩrĩirie mocarĩ-inĩ ya City na ya Kenyatta. Gatagatĩ kao andũ erĩ monekete makuire thutha wa kũhũrwo rithathi, famĩlĩ imwe ikienda kĩhoto gĩa kũrĩa rithathi icio cirĩ thutha wa nguraro kuonania nĩ cia rithathi no rithathi citirĩ ironeka. Jagawa Wambui niwe wĩna riboti ĩno. Fred Wanjara ni umwe wa aria mĩrĩ yao ikitwo thuthuria, no thutha ucio family yake itigitwo na ciuria nyingi gukira anja thutha wake kwirikana arathirwo ari wira-ini wake wa kurangira nyumba ya kambuni ya Kenya Power mwena wa Stima Plaza, no rithathi iria rerikana ya murathire ndironeka. Inasemekana kwamba kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu vingine, kitu tunataka ni risasi peke yake ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Na serikali, kaeni mkijua kwamba mimi nimeachiwa watoto wadogo. Na huyo mwanaume alikuwa tegemeo la maisha yangu. Na leo wakati hata madisi officers ambao wamekuwa hapa, walitoroka mapema sana. Au kungoja tumalize upasuaji wa mwili wa Fred. Nini mbao inafichwa? Serikali inaficha nini? Gatagate ka mĩrĩ 6 iria ĩ mocarĩ kumana na nguraro cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ni wa Kevin Jao, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa warathĩirwo mwena wa Gĩkũyũ na ũrĩa ũtigĩte mũtumia wake na ciana ciao thengia wa wĩthĩ wao, makĩũria thirikari ĩmahe kĩhoto. Hakiri ciake ciothe nĩ ciumĩte nja, koguo agũthirwo rithathi tondu ari Kikuyu town ri ari haraihu na hari athe na station kuria ciari kuria gwacina uru koguo ari kuraihu nakuo twari na ciana igiri. O ni makomithitie minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni ciugo cia kuria maabitha borithi marathe arurungani atekumenya kwina maihuirwo ni ruo rwa kurwo ni endwa ao aria makuite ni kurathwo ni borithi o acio. Another thing I want to tell you, Mr. Murkomen, you know this issue you are giving out a shoot to kill issue. Hata Nebukadnezar alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Watu wengine walipokuwa wakilia, Farao hakuwa na hicho kilio. Lakini ile siku kilimkuta yeye mwenyewe. Hapo ndipo alikuja akapata uchungu wenye watu wengine walikuwa nasikia. President William Ruto ndio imeanguka mimi kama baba mtoto. Mimi ni mnyonge. Familia ilikufa, baba yangu alikufa, mama alikufa. Mtoto kama mtoto wa miaka 17 angeinua
maisha yangu. Nitungira thirikari no na watho cio marahitukia wa kuraga ciana citu ogwo tuhuna ni ciana nini matige tu ni tondu thakame ni yaragiriria. Maugite kiria marenda ni kihoto kia endwa ao kuona gatagati kao kwina kairitu gukuru wa miaka 14 na kario thuthuria wa mwiri na kwenjera gitumi gia gikuo giake urathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Obwe. Uthuthuria wa mwiri wa mwanake wokuru wa miaka 17 uria woragirwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia githiru mwena wa tauni ya Moro na Ikuru wonanitie akuire kumana na nguraro ya rithathi iria ahurirwo mutwe. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani aratariria, family ya Dennis Njuguna irenda kihoto kiejerwo. Nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro nikuo uthurimi uyu wa mwiri utafaneirio ugitafanio ni ndagitari Titus Ngulungu uria augite Dennis Njuguna akuire kumana na nguraro ya rithathi ya mutwe iria ahurirwo. Mwili ulionyesha ulipoteza damu na ulionyesha ishara ya kuumia brain. Alafu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, na this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, halafu ikatokea upande wa nyuma. Ni maumirira maria mamukirirwo ni andu a family aria metikanirie na maumirira macio ende makihoya kihoto gikorwo gigithingatwo. Generation ino ihatha ici ikaonekana ri mwamiuraga yothe tukaruta ko atongoria a rucio rungi turagwo u tokorwo Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi tondu ari na wendi wa guthoma guo thirikari ni ngiamuhoya ona mundu ekaihitia mutikamurage. Nituguko twina iciama cia ubinadamu hamwe na wakiri wao tondu postmortem ni ekona ni twatuika shua nitukuona rucio ni tukuhota gwikia notice kule high court nigetha tuhote gukorwo tugikira petition very soon mwanake uyu alikia guthiko nigetha family ikorwo ikiona justice. Ahuraniri a ihoto cia umundu ni mamenereirie njuragano iyo magitetia maabitha a borithi ni undu wa kuhuthira rithathi kungethanira na arurungani. Muthigari ucio warathanire ri ni agiriwo gukorwo munyite agatwarwo igoti-ini na agatwarwo korokoro tondu hatire kihoto kingioneka kwa family ino ya Njuguna aiko mundu ti munyite hatire undu ungi ithue turenda kuigwa muthigari uyu ni munyite na akatwarwo igoti-ini na agathithangirwo kuraga to hatari uguo ithue tutire na kihoto tungiona kingiiganira. Riri family ya Dennis Njuguna iri mehariririe ma kuhurukia murio wao moritie kihoto gikorwo gigithingatwo handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Family ya Boniface Kariuki uria urakwiriire thibitari-ini munene wa Kenyatta no iracakaya kurwo ni umwe wao ikiuga ndikwambiriria mehariria ma mathiko nginya uthuthuria wa mwiri utafanio na yone kihoto kiao. Atongoria mungethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka ni monanitie kunyitanira na family ino kuria mereire family ni mekomanyita mbaru kuhanda cira igoti-ini wa gwitia kihoto gia Kariuki uria warathirwo rithathi hindi ya mirurungano ya mweri 25 mweri muthiru na thutha wa thikũ 12 arakwira thibitari-ini wa Kenyatta. Thira Duati wa Mwangi eno horo uyu makiria. Family ya Boniface Kariuki ndirira haturo murigo wa guthika mwanake wao ni kurumirira mitaratara iria yagirire ya uthuthuria wa mwiri ikiuga no ihatiririo ni ruo rwa Kariuki gukua atari na mahitia amu athiete gwetha uboco wake. Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote. We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some post-mortems and everything due to the case matter. So that's how far we are. We are yet to say anything. Family no oigithiaga na mbere na kuririra kihoto kiao. Ministry ogima wa mwiri yugete ni kurugamirira marihi ma thibitari ma Kariuki oro hamwe na aria magurarire hindi ya mirurungano iyo. Oho
Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na murunawe mutongoria wa kiama kia DAP-K Eugene Wamalwa ni macerire na gucakaya na family no mwena wa Githurai kuria maugite megutigira ni matwarana na family no ikinya gwe kinya ginya yone kihoto kiao. Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Vijana wetu wanawawa kiholela na polisi wa Kenya, na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Ona kuri uguo ni morotete utefefu wa utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makienda minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen eyeherie gituro-ini kiu. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela, is this a good job Bwana Ruto? Is this a good job Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. Girifoteri Noro TV ni ejetago Waithira Duati wa Mwangi. Rambe! Borithi mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni mahithuretie indo cia makiri ma mbeca iria cirerikana ni iria ciairwo nduka-ini ya supermarket ya Quickmart Ruiru hindi ya mirurungano ya mbeu njetheri karia Gen Z kiumia githiru. Munene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Dorothy Kimei augite indo ici iria ni hamwe na mikondoro, TV na mitungi ya gas gatagati ka ingi cihithuretio nduka-ini imwe mwena wa Masako Ruiru, na mwekwirwo umwe uria ni mwene nduka ino ni arikitie guikio ngono na ni arateithiriria hari uthuthuria. Oho Kimei oigite mwekwirwo uyu no anyitikanite na mahitia mangi ma gukorwo na kiganda gia kuruga njohi etari njitikirie kuria njohi mithemba itiganite hamwe na ithano lita 42 cihithukitio. Riu ni arutire mukana rurungani akiuga aria marithiaga mirurungano na muoroto wa guthukangia undumwe na kuiya indo ciene ni maritacokagirio makinya mahiu ma kiwatho. And we've been able to recover certain items that we believe were looted during that day. We have mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he's also a serial offender. And because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing a fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very illegal. The entire county, that is Kiambu County, we already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include firearms that were lost in Dagoretti police post. So we are having the right people, as you can see what we already have. And I forgot to mention about the Supermatch. This person is clearly an offender, a criminal, because he can go to an extent of making his own cigarettes, Supermatch, his own alcohol. That's a dangerous person and a saboteur to our economy as well. Ugekinyiria riu andu a family ya Wanjiru Thiga na Peter Kinyanjui matire maretikirio kuonana nao otiga mawakili yao. Kinyanjui kana ka Wanjiru anyitirwo utuko wa Jumatatu nake Wanjiru agikio ngono ari mukawa-ini umwe mwena wa Ruiru Kiambu.
aya eri marakuruhanio na gutabania mirorongano ya kiumia githiru ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Guikio ngono kwa atongoria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP gũthuthurĩte hahũ kũrĩ aciari ao kũrũmĩrĩra hinya ũrĩa ũhũthĩrĩtwo magĩikio ngono na bamĩrĩ kwaga kũmenyithio kũrĩa mahingĩrĩtwo. Andũ a bamĩrĩ ya Peter Kinyanjui Kawanjirũ matinda magĩthiũrũrũka ceceni-inĩ cia borithi kaunti-inĩ ya Kiambu magĩethana nake kumana na ũrĩa maragagirio agĩikio ngono nginya rĩrĩa mamenyire kũrĩa ahingĩrĩtwo hamwe na angĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru. I was in class teaching, got a call. I've been told my sister has been abducted. Something that is really heartbreaking. Through the help of the administration of my school, I was able to come here, and I've not had any of the things that she has been accused of. What are they accusing her? We have not heard of any sort of accusation that they have laid onto her. So we are wondering, how can we move forward as a country where our youths are arrested and taken to other areas where we don't know? I took off my headscarf, kumpatia. I was even pleading with them, let me stay with my sister. Let me put me in a cell with her. Let me stay with my sister. I don't want her to be alone here. We just want her home safe. We just want her home safe. Aya eri hamwe na angĩ matirĩ marathitangwo igoti-inĩ o rĩothe na mathiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru. Andũ a bamĩrĩ makiumwo rũtha rwa kwaranĩria nao o tiga mawakiri ao. We are somehow happy because we know where she is. We have had young people who have been abducted and arrested and no one can trace where they are. And I guess Wanjiku Thiga has been arrested because of shouting one time loudly. There is no other crime that Wanjiku has committed, and we are speaking and we want to tell the current regime, you cannot keep on arresting and abducting young people. You have to listen to young people. Turashakaya Boniface. Right now we don't know where is Diangui. We don't know Totioi Kuriari. Tuego Ruiru police. Siana Sitone Nite. Gutiri hitia mekete. Itiria mekire. No guthie kwiaria. Atongoria itu. Mutimenye ciana ici titaithue. Tutigo kimora gothe. Nitwamereire maundu. They had a lot of hopes in this government. Twamerire mawira. Gutire mawira. Riu maria ningi ni uru. Turorete ko president, we muciari, wewe ni mzazi. Mama Recho, wewe ni mzazi. Sikia kilio cha wamama. Aciari ciana ici maraigua atia. Tutithiete wega. Atongoria aya kurerekana maya gukuruhanio na mururungano uria watabanirio kiumia githiru na gucungirira hathara ya uthukangia wa indo kundu gutiganite bururi-ini. Ni uhoro wina kieha muno na ithuĩ ta andũ anini ni turaigua kieha muno to tutiramenya toko ni nguma haha nyitwo nani no one is safe, gutire mundu uramenya haria safe. Turaikara tukihoragia thimu tukigwatagia. It is very unsafe, it is very wrong. Thirikari gutuigata tutari a Kenya, ithuĩ tũrĩ a gũkũ na tutiraima na tutikuhorio na tutigukira, no nginya twarie nginya thirikari ithikiririe. Koguo thirikari no mũragire ithuothe tondu tutigukira, no nginya tukwaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mwiroreri ndugathie haraihu, turi guku na mohoro no marathie na mbere ma Inooro thaa 3. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga.
Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Kupika ni sherehe daily, lazima niekere kwa mchuzi mix kwa githeri. Ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu. Nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda. Flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe. Roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu. Roiko mchuzi mix. Huthira Roiko mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Roiko mchuzi mix, pika kama wewe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Munene, nie ni ndageria kumurugamia no ndanajigua. Nie ndirenda gukwariria tha ici no nginya nguonie wira uria ndinaguo nigetha umenye Prito uria ukoragwo wendete muno. Mena muru wa nyoko Rishab ere mena ndugo yake wendo. Nitwacokereria na mubunge wa Nairobi Esther Muthoni Passaris ni ateteire riendekithia riake ria watho wa kuramata utabania wa mirurungano guku bururi-ini mbere ya kamiti ya ugitiri ya bunge ya bururi. Passaris erite kamiti ino ati riendekithia riri ririgirirwo gutheria mutabanirie wa mirurungano na kunyihia uthukangia, ngero na ikuo iria kaingi ciumanaga na mirurungano guku bururi-ini. Waweru wa Nyambura niwe na ndeto ici na njira ndikiru. Miaka iri kiromaniririo mweri wa gatandatu giritanitio na ikuo, nguraro na wanangi wa indo cia muingi na cia andu kiumbe mirurungano-ini ya mumo, undu uria utumite mubunge wa Nairobi Esther Passaris atemania riendekithia ria watho riria riakinyanira rigucenjia mutabaniria wa micemanio ya muingi na mirurungano bururi-ini. Whatever we need to do to create order in how we demonstrate, how we picket, where we demonstrate, where we picket, how we deliver petitions, we need to have that done. Mamwe ma mendekithia maria Passaris ateteire mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini ya bururi ni kugathika mukana wa kugiria arurungani gukuhiriria mita 100 wabici na nyumba iria cikoragwo ciri ngitire bururi-ini iria ciragwira gicibao-ini giki ni thingira wa iregi, bunge, magoti, ceceni cia borithi, kambi cia mbiraru na wabici kana nyumba iria ciri kundu kungi o guothe kungikorwo kugitiritwo ni gatiba. Many organizations having demonstrations to bring a petition, the number is huge. But then when they come to parliament, they know that they have to be a certain number, 50 or 100. To come to the gates of parliament, not the whole lot of them. So half of them waited to Uhuru Park. Kuringana na mendekithia maya, mururungano wagirire gukorwo na andu matanyihiire 200. Minister wa ugitiri unyitaniri na ofisi cia thirikari cia county niwe wagirire gwathiriria arurungani barabara iria marihuthagira mihango-ini yao na wa muthingi riria arurungani marenda kuneana mateta mao kuri bunge. Speaker niwe urimeraga haria marithiaga matha na aria mekumanyita ugeni.
because the whole purpose of picketing is so that people can know what you are unhappy about, you know. But when you take us to a solitary area, for example, because that bill says the government will sit with the county governments and they'll designate those areas. Aren't you therefore minimizing my opportunity to let people know that I'm unhappy about something? So I think we need to look at this issue very soberly and find a way that how do we instill moral values and virtues in our young children other than condemning them. Because when we talk about guns being robbed from a police station, that's a very serious matter. But then there's a law against that. There are guns which have been recovered, and then the law should tax it because that is illegal. That is a criminal act. That has nothing to do with the demonstration. Sometimes we also need to enact laws which we are able to enforce. Kũringana na mendekithia ma Pasaris, o mũrũrũngano no nginyagia ũkoragwo na atongoria arĩa marĩrutithanagia wĩra na maabithaa a borithi na magacokia ciũria cia ũthũkangia kũrĩa oimĩra. Atongoria aya no marĩtaragĩria borithi rĩrĩa mũrũrũngano ũkwambĩrĩria na ihinda rĩa gũtirihwo. Wona mendekithia maya matuĩka watho, ũrĩa ũrĩ magararaga arĩgathĩkagĩrwo faini ya ciringi 100,000, kĩoho kĩa mĩeri 3 kana ciarĩ wona anyitĩkana na mahĩtia. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mbunge ya 13 ĩrageria gũkunderia kĩhoto kĩa Akenya kũrũrũngana. Mbere ya amũrĩtwo ta minista, Joyfrey Roko arĩ na mendekithia ta maya ĩndĩ magĩteanĩrio matarĩ maragimara. The demonstrations that we are going through now are mobilized through the X space, so it's difficult to actually identify the leaders. So what the honorable member is suggesting can work really well in an organized group where there are leaders who would go to seek for permission to have a demonstration. But like right now, the demonstrations we are having, there's nobody going to seek any permission or to notify any police. The mobilization is done differently. So who would this therefore apply to? Kuma bũrũri ũyũkia gatiba ya mwaka wa 2010, mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩrĩ itharaita rĩa hinya rĩrĩa mũingĩ ũhũthagĩra ũkĩenda gũthikĩrĩrio nĩ atongoria makĩria ica-inĩ ikuhĩ. Mbunge rĩu ĩroretwo igũrũ yonekane kana nĩ ĩgũcambicũra ũritũ wa itharaita rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ateti a mwaho wa uregani magitongorio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni makomithitie thirikari kumana na kunyitwo kwa mbeũ njĩthĩ kĩhĩri makĩrĩkana gũkorwo macũngĩrĩria wanangĩki mũnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gwĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru. Mekoragia mwena wa Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma MCA wa kwamũrwo Beth Wahito wa Njoroge ũrĩa wakuire kumana na mũtino wa barabara. Simon Ngure negwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio. Ndũmĩrĩri cia kĩũteti kuma kũrĩ ateti ngũrani cierekeirio President William Ruto na arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuga ndaretigĩra gũikio ngono kuona ndarĩ itemi anyitire harĩ mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Atarĩirie atĩ kũrĩ na njama ya kwagagia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩa Kĩrĩma, na ũguo akoria mũingĩ kwĩhũga na ateti arĩa makoretwo makĩnyita mbaru thirikari kuma gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa olokalau. Wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two
are the traitors of our community in Nyandarua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manyitaga Gachagua mbaru, ambunge wa Wanjiku Mũhĩa, Jane Kĩhara, Seneta John Methu na mwandĩki wa kĩama kĩa MCAs Karanja wa Mariamu makiuga matikwenyenyeka kũhũranĩra kĩhoto rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ ũru. You sent hooligans to Olkalau so that they can go and ban government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to ban government installations. You don't have to ban our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aid, and it's you who have actually even given me. He is no different from Moi, the way Moi dealt with us as a community. Pia nataka encourage our Gen Zs na kuuliza wale wako Olkalau waachiliwe mara moja, kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olkalau maandamano, na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walaghai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olkalau. Ruto does not mean well for us. Onacio maratwira ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ, no amerie twoimire. Nake gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ ateteire mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia thirikari ya Nyandarua, akiuga arĩa magerire ngero ĩyo maumĩte nja wa kaunti ĩyo. Na maandamano haikuwa na shida, sababu hiyo ni haki ya watu ya kikatiba. Shida ile ilikuwa ni uharibifu wa mali ambao ilifanyika kule Olkalau. Yadi yetu ya magari ikaingiliwa na wahuni na goons na wakachoma magari yetu 24. Mwerekera wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma ũrathiĩ na mbere kũgarũrũka o ũrĩa matukũ maregariũra. Ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mathiko-inĩ ma ũmũthĩ ĩkĩonekana kũheana mwerekera ngũrani matukũ tũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga kahũa kao gatikoime ithĩi-inĩ ciao o nginya watho wa wendia na ũrĩhi wa kahũa ũteanĩrio, kuona atĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi a kahũa megũkorwo makĩrĩhwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ. Kũringana na arĩmi a thothaitĩ cia Karithathi na Rũng'eto mwena wa Gĩcũngũ, arĩa marathundũra mawatho maya matiũĩ moritũ ma kũramata kahũa na nĩ morĩtie minista ambe ekinyi aranĩrie na arĩmi. Boni Wathuku ena ndeto ici. Kwambĩrĩria ũmũthĩ arĩmi a kahũa megũkorwo makĩamũkĩra mbeca ciao na njĩra ya thimũ harĩ mawatho marĩa thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ ĩkĩrĩte harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩrĩha kahũa kanyu na njĩra ya thimũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩmi a thothaitĩ ya Karithathi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na magathagania mũcemanio wa mwanya wa gũcirĩra kahũa kao na ũrĩa gũkorwo gakĩramatwo. Na rĩu mbeca ingĩthi kwa thirikari-ĩ na mũndũ arwaraga ũtukũ akathi wabici-ĩ akatwarwo thibitarĩ, katũgũkuĩra mĩciĩ nĩtũgũkuĩra mĩciĩ nĩngũtũheane mbia ikarĩwe, tũtigwĩtĩkĩra na mbia citũ ona korwo mangĩ nĩmegwĩtĩkia na kũringana na arĩmi a kahũa kao gatikuma ithĩi-inĩ cia gĩkorwo mawatho maya magũthio na mbere na kũrutithio wĩra nginyagia rĩrĩa magateanĩrio nĩ minista wa thothaitĩ na etĩkĩre kũgĩa gĩikaro na arĩmi. Na kinyĩru ũhoro werwe atĩ thuĩ ta Karithathi, arĩmi ma Karithathi, kahũa gaitũ gatĩrauma gũkũ akora tũrarĩhwo na M-Pesa, kahũa gaitũ gatikuma gũkũ, kĩoguo ũhoro ũcio nĩ twarega. Kahũa gaitũ either mwambĩrĩrie watho ũcu kana o mũrĩ mũkwenda gwĩka. Kahũa gaitũ chairman nĩ mũtwĩbokete na mbondi ĩno tũkoragwo tũmĩtĩkĩtie mũno. Kĩrĩa kĩrakarĩtie arĩmi a makĩria nĩ ũrĩa matakuruhanirio ũthondeki-inĩ wa mawatho maya ĩndĩ mĩcemanio-inĩ yao ya mwaka nĩguo marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, makiuga atĩ ona arĩa mathugundaga mawatho maya matiũĩ ruo rwa kũramata kahũa. Ta rĩu no uge atĩ nĩguo andũ manyotire atĩ wĩ kĩrabu wĩgua message thimũ-niki ngiri 10 cioka ũkauga we wayo ũguo mũbana mwana nĩekũthoma rĩu ũboro ũcu njuganio nĩ tware. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ arĩmi maugĩte atĩ mbeca ciao igũkorwo ikĩũrĩra na sako ciao ininwo na matigũkorwo na ũhoti wa kwamũkagĩra ngombo. Bandia
cia cukuru kwa mambingwa na kuria kungi ni babarenda kubingwa tucucu twakwa tutuike cukura ni ndarega na ndawa maugite ati atongoria ao nimamatiganĩirie mahinda-inĩ maya kuona atĩ nĩmagĩrĩirwo kũrũgamia watho mbunge-inĩ. Arĩ mwambĩrĩrio wa mweri wa mũgwanja thirikari ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩha arĩmi kahũa kao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, ĩndĩ arĩmi gĩthathaitĩ-inĩ ya Karithathi mathiĩte na mbere na kũregana na ndeto ĩno na kũrĩa maugĩte atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩoya kahũa kao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karithathi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Kenya nĩ mũgũbatara kũnyitanyitia mũcibi kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ ũkĩringithania na mweri wa gatandatũ mwaka ũrĩa ũngĩ. Na ta ũrĩa Wanjiru Meta wa Al-Hakim aratarĩria, ithabu rĩrĩ nĩ kũringana na riboti ya ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS. Grafu ya thogora wa mũtũrĩre no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra o gwakĩa. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS ĩrĩa yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana ũkĩringithania na ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Kuongerereka kwa mathogora ma irio mĩthemba ĩtiganĩte nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre kuona ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe tu kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thogora wa irio mĩthemba ĩtiganĩte wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 6.6 harĩ igana. Karati nĩ imwe ya indo iria ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thoko-inĩ. Thogora wa kiro ĩmwe ya karati ũkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 11.1 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe tu nĩ gũkinyĩria ciringi 128.97. Oho riboti-inĩ ĩyo nĩyonanĩtie kuongerereka kwa thogora wa kabici kiro ĩmwe na gĩcunjĩ gĩa 10.8 harĩ igana ũkĩringithania na thogora wa kabici mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Rĩu thogora wa kabici kiro ĩmwe ũkĩrũgamĩra ciringi 85 na mang'otore 10. Thogora wa kiro ĩmwe ya nyanya onaguo nĩ wongererekete na gũkinyĩria ciringi 83.88 gũkũ thogora wa mũtu wa ngima ũkĩongerereka na gũkinyĩria ciringi 160.22 harĩ bagiti ĩmwe ya kiro 2. Thogora wa cukari kiro ĩmwe onaguo nĩ wongererekete na gũkinyĩria ciringi 184 na mang'otore 13. Gũkĩria ũguo thogora wa mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma mweri wa gatano nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ onaguo nĩ wongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana. Na rĩu mwĩhoko waingĩ nĩ korwo ngirabu ya thogora wa mũtũrĩre yaikũrũka kuona kwambatĩra kwayo nĩ kuga Akenya megũthiĩ na mbere na kũrika mĩhuko-inĩ yao o makĩria. Wanjiru Meta wa Al-Hakim, Inooro TV. Kirabu kia Manchester City nĩ gĩikĩtio nja wa mbĩtĩka cia kirabu njorua thĩinĩ wa thĩ na ũũ nĩ thutha wa gũtamũrwo bao 4-3 nĩ kirabu kia Al Hilal kuma Saudi Arabia. Mũthako ũcio gũthakagwo gũgĩkĩa ũmũthĩ. Ũtukũ ũyũ na Real Madrid marĩ na gĩathĩ na kirabu kia Juventus thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia kweherania. Ngucanio ĩyo yetereirwo na hĩkĩ kĩnene nĩ mashabiki thaa 4 cia ũtukũ rĩrĩ Madrid marĩ na kĩbarũa kĩritũ thutha wa kũrĩkia kĩmera gĩthiru na kũgũrũ kũũru. Good, thank you mũno wa mũbira ũcio tigĩtie ndagĩka ta 20 ũguo wambĩrĩria na kairĩa wambĩrĩirie reke nguthũke mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkorwo na ndereti na governor wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Tũgathiĩ haraihu.